ya message ino turakinyia mwihinge kuria na kunyu turute ruto gitini message ni ya gukiriria ruto giti giki ikarire na ndawa na mithaiga na ndikana ni nduri merutaga undu ria ngeragia kuga ni ta mutumia okite akahika kwa mundu na ndawa ndungimuruta muga na kanua ni uguthio na muthuri mwenye akoragwo akiuga na ndaiga ni uguthie akuaga agatiga mutumia ucio akimwiraga orangwijiria orangi ndurutagwo na kanua ni nginya wihinge kuria na kunyu rute ni ndaimono ikoragwo ina hinya muno na ruto igirwo haria na nabii ya Illuminati na ni watheri mamuthiururukiire mari ya musara mwiso wa mweri ureciria mugicaria murageria ureciria ni raithi kugeria kubuta andu acio othe ni ahunjia na makao mathiururukiire ruto mari ya milioni ya mweri murenda kumabuta kogo ndugeciria no ni bara nini ino ni bara nene turambekire kuga ati ruto aume gitiini marihagwo kumuhoyagira acio ni makiwa milioni 20 makao paycheck ini ni tuimburiirwo ni waje ni mutumia gwitwo Wairimu akare ni tera cia Wairimu evangelist cia Wairimu Wairimu nginya kanitha wake agakaheirwo milioni 100 ni recho Wairimu kuma tene ni arihagwo riria rigita guthario kubutwo wira na akarutwo WhatsApp group ni ya State House mondi aria agurukite ni andu turakiriria giti umenye to ruto rauma giti-ini anabia yothe ya mathara no nginya maritaliate ahunjia ya bochi yothe marageria kuritaliate koguo kihoyo hoya in spirit wina hinya ona ni marageria kuhingithia mahoya ma murahoya nigetha matuike ni marahotanire ruto umenye no meguthi kuruta wira makanitha-ini haleluya haleluya ndamwirire atia acio no kugamba maragamba uguo niguo marenda maruta wira wa maheni no ngai angiro maconora ngai angiro makania ngai angiro makiria ngai angiro manina rire ruta wao ngai angiro manina niria na ruto mundu wothe tia gutahe ruto ndumiriri cia maheni hau no mutukinyitie korwo ruto ndari na support ya makanitha ona kiukite ni angihotire kuritaya eta mundu ona yani alisaini anogio nikio no ena support nene muno ya makanitha Leo makanitha macio menda kuritaria ti maigo ni turokiriria uyu na mahoya ni mahoya ni marutaga wira koguo mutia ko mwina guoya mahoya ni dawa ya andu taya mahoya ma ngai wa ma ndugathi kuhoerwo ni andu ta acio ndukanaigirirwo moko ni ahunjia aya andu othe matuikire botch othe ni maheni me wira riria mukamenya andu me wira ni ukamaka muno ukorete mundu uria othe ureciragia ati ahingurire kanitha kana eritwo ni ngai kanitha gake agakena roho gutire kanitha ni people's business ni franchise uhinguraga igakuhe kiria ukahingura branch nyingi ukahe andu marwa tondu we wina marwa tondu riu ndina duka ya Shiro in Auckland uria cio ingine ni haingi hingura duka nyingi irerwo andu mewira na ciendagia indo ciendagia indo ciakwa no nie ni main uguo niguo kanitha ciothe Kenya ihana na nikio mureyoneire ino century ino turi andu makihingura makanitha tori oronire ati ngai makihingura na kahingurira arata kiothe na andu othe mana korwo maingatitwo makanitha kundu na kundu JJ inona nake ni rakinyire handu arajia agirarita iria tekite maundu maya no hari undu mwe wa munyitire uria uratumire no nginya ngireke undu uyu na korwo no we no wike undu uyu agurire mugunda na guku Jacaranda milioni eka igana rimwe Jacaranda ire mwe muiguaga ndi Jacaranda makadamia kienderio eka igana rimwe kumbe ni guthira arathirite risi yathira risi ri matiamwendire aria mamwendeirie ni agatithagia ni nonaga andu makinegena ati ni orire na bia cia andu ona ndacireire acokaniriirie bia hamwe na muhothi wothe sadaka ciake na bungura 10 cia miaka ĩrĩa yothe arahunjĩtie miaka 30 agĩthia akĩigĩrĩra tene yo mũgũnda kumbe arĩa marendia tondũ nĩ warĩ wa risi na nĩ risi yathira milioni ciake igana rĩa 50 dollars cio nĩkĩo aranyitĩtwo nĩ pressure na depression nginya aranyua njoya akanyitwo nĩ stroke nĩ kũmaka nĩkĩo ararwarĩte na gũtirĩ mũndũ ararera no andũ aya ina saku maramenya araharire ũguo rĩu nda nĩkĩo arakamapire na idea ya kũhingũra makanitha ndarahingũra tondũ nĩ ngai angĩraritaire mũthĩni na nĩ ũndũ no mũthitũrire mũno riria arakorire ni kuyuirwo nikio andu marageragia kumucambia ni araia andu akamaka gakira tondu arenda gutariria ndeto eno ona keigireire mbea ciake retirement yake yothe milioni anga igana ria 50 nigetha agure mugunda wa makadamia kumbe mugunda ni warikitie risi ni wa thirikari kindu gia thirikari ndungigura utunyaga uguo urathire na thirikari mugunda wake wothe na ni atwarite andu na mageka pati andu aria mona thoma kwa JJ tandikai hau ni mwathire mugunda ucio na mukionio na mugika pati ari nene muno na kau Murang'a na kau Gatanga iri icio mugithi mwika pati yari nene muno ya kuraunjie ya kurathima mugunda na mwenje gwaturanga na agithie gwenjia gwetha taito cia mugunda ucio atinangiendia athinirie uguo kiugo gukorwo akihoka andu arathinirio ni andu riu okite kuri andu we murakaru ni revenge we wahingura makanitha kana ngera anybody koguo munyitage andu ingi matire kanitha ire gukorwo marenda kuhunjia injiri mundu ararikaba mbeca ciorire uria ungi nake ni kurora akora miaka ĩrĩa ndũire thukumaga ndirio naki kwambĩrĩria kũhenia andũ nĩ ndutaga ũira rĩ ngũithagia andũ nĩ njĩkaga ũguo Ngai ũrĩa ũrahoywo Kenya andũ othe mena reason for worshiping reason for hiding under this name reason for hiding under the Bible tondũ wĩhithanĩtie na Bible wĩragia andũ we ũrĩa rĩu Ngai areka maũndũ manene wa Ngai aranjirie kũhũthĩra no nĩ kaũndũ kara happen ile ũranjia kuona haiya ũguo na ingĩakua ngiugaga mwathani bwana asifiwe ndũre ndĩ mũthĩni ingĩarita ya ndũre itarĩ kĩndũ nĩ ũndũ wa ũrimũ wanjie biacara
So mutikehoke kuhoerwo ni andu na mutikehoke ati andu acio muiguaga maka mawira manene manene maka my bishop manene manene mekuhoera bururi gutire andu me wira andu othe me after something uguo thi na mbere muthi mukahenio thi mukaio kanitha hotha at your own risk kuhotha ni at your own risk ndina muratora njirire ira sironie kuma ndambia guthikiriria ndi ndakiria 50 ndirutaga makiria 50 no ndiramuria kiuria kimwe kanitha wanyu ina andu igana makiria 300 no ona 50 ikire nyingi tatara andu othe marutite bao andu 300 cia ni mbeca nyingi muno ni 6,000 ithatũ kana ni 1,000 hakuhi 1,000 maruta toro maruta 30 hakuhi 1,000 uratinda ukihurithania nikio tutwarage 1,000 ngiri kwa mundu kana matano muthenya ucio akiuguruki ikaga mathabu ni kanitha katendwo ni andu igana how many are attendees kanitha kakena andu 1,000 muthenya ucio baneana 10 ciringi 10 yes ndukane gugume tondu ti Ngai ugukwirite niwe wendire guka ndirakenire muno njiguite kia Ngai akiuga kanitha ni ngoro ya mundu ndiranjia kumenya nenja kukaraini nanjia kuhunjia injirire yama kiria tigia no gucerenda kundu kuu kungi athame kuo athire acoke kwi Ngai ndiranjire kuga kanitha injiri ni ikoragwo thiini wa mundu tondu God's temple is in people's body ti kinyumba. Our body is the temple. Ngai ndaikaraga nyumba ciakitwo na moko ma andu aikaraga ngoro-ini citu ndiraiguire riu nianjia gucoka raini-ini riu nianjia kumenya uria kwagirire magiro ni kuhunjiria andu matige kuhenegia no nginya ukae kanitha Sunday ngahana no nginya wike uu no nginya wikage uu maundu meho mathirire ndironire na hunjia ngi mitandao-ini akuma West Africa na kuria kungi manjitie kuga tithe is a sin andu ni marikitie kumenya kuruta tithe gicunji gia 10 ni kunyarara Kristo na kunyarara wira wa mutharaba ti mbeca ciabatie ukanarutwo na nikio rakorwo na rutwo atuiri arutaga na nicio cia muria tondu eciragia ni gicunji gia 10 akaruta mucara wake othe akanengere hinga ici ariyo ni maundu mangi makunyarara Kristo no ikorwo uratio ni umwendete na ureka maundu tegwithomera Bible ureka na ngoma ciaku ati ukenie muhunjia mahunjagia maruta rehere ma maheni maundu maninirwo ni Kristo mutharabai-ini no murarutira murarihira ki kumaanisha Kristo ndokire we ukire Muyahudi mundu wothe urutaga gicunji gia 10 ndukanete Christian you are not a Christian tondu gicunji gia 10 kiari kia Lawi Kristo atari aroka guku atari aroka gukua koguo webe Murawi ubatie guikara ta Muyahudi ugaga Muyahudi wetereire Messiah no as a Christian you should not give to that such a person guti mbeca itagwo tithe oguo tuthi na mbere na kuthomithia andu maundu maya nigetha na mamenye bata wa kuhoera bururi wao tondu marakira makarigwo ithuĩ turenda ki to turahoera na hinya nginya twirage andu mahinge dry mahoere bururi kuri andu nginya mararigwo tureka uguo wothe niki ni undu wa kwenda bururi ucio ni witu ithuothe kuu ni kuo gwitu mucii ona ithuĩ ni gwitu ona ni twiroragĩra ũkinyamario bururi ũkianangwo ona gwoka mũthamaki ũroka kũnyamaria no tũturagwo twĩ gũkũ na nĩkĩo tũraria ndĩ mũndũ wanjĩrire content creator ithuĩ tũtingĩhota kwaria ndeto ta icio waragia ũguo nĩ tũkenaga tũkwarĩirie ona ndĩ ũngĩ wanjĩrire ndũgecirie ndirĩ namba yaku no ndingĩkwĩra ndĩĩtaga atĩa TikTok gwĩtagwo atĩa gwĩtagwo WhatsApp ndigakwĩra njĩtagwo atĩa WhatsApp no nĩngũikagĩria tũlinki ũkamenya ũrĩa Kenya kũrathiĩ tondũ nĩ marenda ndeto ingĩ ciumĩre citangathwo no matingĩtangatha me Kenya to mekũrutwo nyũmba tondu mũndũ ũcio wĩ public figure andũ aya othe content creator ti gwĩka atĩ matagĩka show ta ici twĩkaga no egwĩka inũke kũ nĩ moĩ mĩtugo ya hunjia aya no ekwaria na nĩ aheo ũhoro atĩ nĩ mathiaga mageka rũgano rũkaiguĩka ona twarega kuga rĩtwa nĩ kũmenyeka ngũrutwo nyũmba nĩ ahunjia aya koguo kaba tũikĩrie cirũ ciarĩrio na kũu no tũtigũciarĩria twĩ Kenya twĩ tĩri-inĩ wa Kenya so angĩkorwo tũgũikara mũtũrĩre ũhana ũguo rĩ wa gwĩtigĩra na nginya mũndũ na ũrĩa ũngĩ no nginya tũherie kũhoya bũrũri ũtuĩke delivered nĩgetha ũgĩe justice tondu kũngĩrĩ na justice kwĩna freedom of speech na freedom of opinion atĩ ndakira ngaiga maoni makwa rĩu gũtirĩ maoni bũrũri-inĩ wa Kenya ndũngĩheana maoni o mothe na we mũhunjia nĩ ũkũgĩrwo thiĩ na mbere rĩu niĩ ndahũma horo waku Ciro wakwa ti mũru ndaigua nĩ ũkũnyitĩtwo nĩ kahoma no ataki ya caitani no nĩ ũhonete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani amen na njoke ngeithie our viewers na athikĩrĩria aitũ na ndĩmere Ngai nĩ amendete na wendo wa magegania na nĩ arameciria wega na njuge mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa mahoya kuma rĩrĩa tũingĩrire thaa thita guoka kuma mweri 3 guka mweri 7 na nĩ kũrĩ na andũ magĩkoretwo me faithful very faithful na gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra ũrĩa tũrarĩire karĩko ga gũkorwo nĩ tũrahoya na gũkorwo twĩhingĩte kũrĩa
ona kũnyua no kũrĩ angĩ makorirwo nĩ magerio toguo wa gweta na Angĩ nĩ megotirie ndiramenya nĩ mekwĩgwatia no nĩ makwĩrire matingĩhota manjire gũkwĩra matingĩhota maremirwo gũkorwo magĩtuĩka faithful nĩ ũtũrĩka kwĩ mũndũ ũtarĩ Ngai ta maka ũcio angĩkĩheo wiki ĩmwe angĩkorwo mũthenya ũmwe arona tegũkua ingĩmwĩra homa ĩrĩa ndĩ nayo rĩ ndangĩgeka ũrimũ ũcio no Ngai akĩrĩ o mwega tondũ no gũkĩrĩ na matigari make nĩguo ona arĩa mageririe no tũkiuge no mageretie nĩ tondũ wa hihi nĩ oire ithaa kana merĩ magĩkorwo so andũ arĩa me Kenya na nĩ mamĩkire toyai moko igũrũ Kenya makĩhingũra nĩ thaa thita hoyai ihoya rĩa kũhingũra amba mahoere ihoya rĩu rĩa kũhingũra tũrorete thaa thita yakinya na ndagĩka 8 Kenya okay sisi tuhoe tunakushukuru Mungu Baba, tunasema asanti kwa kuwa wewe ni mwaminifu, umekuwa pamoja nasi wale wote tulikuwa tumeamini mbele zako Mungu Baba. Tutafunga na kuomba na kunao wako huko nchi yetu Kenya ambao walikuwa faithful na wakafunga wakaomba na sasa wako karibu kujifungua ndio warudi katika hali ya kukula na kukunywa na kufurahia pamoja na familia zao. Tunawaweka mkononi mwako na tunasema asanti kwa kuwa maombi yetu sisi wote haikuenda huko hewani tu, lakini fika kwako Mungu Baba, na tunatazamia kuona jimbo ya maombi yetu, sababu wewe ni mwaminifu, na tutakuja kusherehekea na kufurahia na kuinua jina lako. Amen. Na kusema asanti sababu wewe ni Mungu mwaminifu na utatuonyesha uaminifu wako. Yes. Tunawabariki wote walio huko Kenya na wale wengine wako area mbalimbali za hii ulimwengu ambao wameshikamana nasi kwa maombi. Ile moja tu tumekuwa tukiomba ya ule mwanadamu ambaye aliingia kwenye kiti na akawa aliingia kwa njia ya makosa, na tulikuwa na wakati wa kuomba msamaha sababu sisi wetu wengine ndio tulimvote in na tukasema yeye ndiye amekubalika na Mungu awe kiongozi wa nchi ya Kenya. Umesikia maombi yetu ya kutubu na umetukubali mbele zako, na tunaendelea kuomba Bwana Yesu utuonee huruma yako, utuondolee huyu mtu ndio Kenya ikuwe na amani. Leo tumesikia kuna watu ambao walipoteza uhai wao, wengi wao ni vijana wadogo. Tunaomba hata damu yao kama ile yenye ilikuwa inalia sababu ya kuuliwa na Kain, tunaomba na hii damu ya hao walikufa leo na wale wamekufa katika mikono ya serikali, damu yao isiwapee nafasi ya kupumzika. Mungu Baba, tunaomba katika jina la Yesu, baraka zako ziwe juu yetu, na tuendelee kuwa na umoja na amani, na tuendelee kuomba na kuamini ya kwamba uchafu wote ambao uko Kenya katika serikali na katika makanisa mbalimbali, tunaomba uchafu wote uondoe, na kisha tupate Kenya ambayo itakuwa ikiongozwa na Roho wako Mtakatifu. Naomba kwa haya machache katika jina la Yesu Kristo aliye mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amen. No makĩgĩa na ihinda rĩao kũu Kenya.